no mereire jaberi urume ona magioka mega kana moru oye ganita mega oria mauru yunage maru koyande wagani wakwa thino no taweru-ini aguna nyota ne muikema ekwirire irie na nyota mu ene manduire na kia ni undu wa wira waku aririkana ng'endo cia thino ndungata ciaku itũhaga maithori-inĩ ndagũthaitha baba ũmenyerere owe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna ĩno iria ndikae kũriganĩrwo nĩ mwĩhokeku mũteithia etheru nĩ ndagũthaitha baba ũmenyerere Digiceria wakaini gwaku eriro nenda guthaitha baba umenyerere akadikanoge owe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna ona we mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno iria ndikae kũriganĩrwo tuteithie tutikae kuriganirwo niwe mwihoko witu Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Ndeithie ndikae kuriganirwo we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndeithie ndikae kuriganirwo we Mũrungu ũrĩ thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo. Thank you Lord. Thank you, Lord. Loe kuga koimbura gukundare na ihinda ne kwambata matuine ambata na aria theru na rĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya. Haleluya Mwathani rotũthathage tũberiri waku mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguaga. Haleluya, haleluya Mwathani rotũthathage
uberiri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthathage uberiri waku. Karakara Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthathage uberiri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthathage uberiri waku. Nambia nguo ya ngara moikane hakuhĩ, na matawa makanio, mataigucia rĩa ritho rĩoka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani Roho tũthathage uberiri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthathage uberiri waku. Ũtungata wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũririkanĩre guo. Tũririkane nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku iria irĩ hinya na ũhoti Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na uge nĩ tũthiĩte wega, tũtigĩikare thĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, ũke ũrũgame harĩa ũrĩ, na Ngai akũrathime njatha nĩ gũtũthakĩra keyboard, na Ngai agwĩke wega. Mũhũrĩrei rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, okay. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni ũka haha mbere, nĩ ndakuona rũgama. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni gũkũ ndũrĩ waingĩra mũrango-inĩ ũrĩa, ũka haha mbere na ndũkae gwĩtigĩra. Ũcio ũngĩ nĩ arega. Ke tũgĩthikĩrĩria aya marenda. Haleluya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Njeri wa Mwatĩ, nĩ honokete nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ Jesũ na kũiguĩrwo tha. Nĩ ndĩrakenera Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ akoretwo mũhokeku na mũrata mwega na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro na nokĩo njũkĩte kũmũmatha. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ndathoma gũkũ mũthenya wa Sunday, no nĩ njũkaga rĩmwe mahoya ma o mweri, na nĩ ngoragwo ngĩmũbuatĩrĩra. Ona rũcinĩ nĩ ngũbuatĩrĩire gĩthomo kĩa rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Na o hwaĩ-inĩ nĩ thikagĩrĩria ndungata ya Ngai na nĩ akaga ngoro yakwa. Ũguo nĩ ngenaga rĩrĩa ngũka gũkũ nĩ tondũ nĩ njiguaga kũrĩ kĩndũ ndĩrakua. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakenera Ngai mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Roho wa Ngai andeithirie gũka nĩgetha ndĩgwatĩre. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ndegwatĩra hinya wa Ngai mwerũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndegwatĩra ũtungata ũmwe mwerũ. Ngai arogocwo. Nĩ tondũ ũndũ ũmwe thomete na ndungata ya Ngai, ũyũ ndahingagĩrĩrio ũtungata. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo nĩ ngocaga Ngai na ngamũhoera nĩ tondũ nĩ andutĩte maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩramenya kũgerera ũrĩa ndĩmũthikagĩrĩria nĩ ndĩrathiĩ kũraya. Nĩ ndĩmwendete kanitha wa Theophilus, tumanĩtio na inyuĩ o haraya. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩrĩa kanitha wahingĩtwo nĩ ndaiguire TV-inĩ na ngĩra ona mwana wakwa anjĩrire, mam, angalia kanisa yako. Ngĩmwĩra
hii itasimama. Mwathani arogocwo. Koguo ona mutanjui ni ngoretwo ndi hamwe na inyui, ni ngoragwo ngihoya hamwe na inyui, na ni ngoragwo ngirugama hamwe na inyui, na ni ndiracokia Ngai ngatho kuri Ngai witu ni kuria amurutite na kuria amukinyitie, ona kuria aramutwara. Turathie hanene andu a Ngai ni undu ni twendetwo ni Jesu. Rekei twihoke Ngai, reke twitikie Ngai, tumutie na tuthingate utheru na uthingu, na ni tugakinya bururi wa aria mare muoyo. Ngoragwo Githurai 45 kanitha-ini wa Worldwide, na ni ngenetio ni inyui. Ngai amurathime, ona Ngai amwende ni undu wa kuhe kahinda ga kurugama kigongona giki. Ngai amwike wega. Ngai akurathime mutungata. Amen. Ngai akurathime na wacoka kuu kwanyu ugeithanie muno. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Esther Njoki, ndi mugeni nyumite itura ria Gikuni Kabete, na ndi mukenu gukorwo hamwe na inyuĩ muthenya wa umuthi. Ngai akurathime Esther. Gikuni Kabete. Kau kuri andu aitu aingi muno Gikuni. Nyumba itu ni nene. Ngai ni aturathimite. Itu korwo kite gwetha andu wao. Na ndona mahanine na Njuguna. Ithuĩ twĩkoraga tũrĩ anyina ũmwe na ithe ũmwe tũkĩĩra no yo nayo ngĩrora rangi no ũrĩa ithuĩ na hena ũndũ no rĩu kũu nĩ kwa Waithĩra na Nding'ũri ithuĩ tũtio no twekorire mũciĩ-inĩ ũmwe no na ithe ti wega kwaria tondũ ngwĩciria kwa Njũgũna gũtingĩoimire ũthĩnjĩri no kwa Waithĩra no kuume ũthĩnjĩ kana kwa Nding'ũri ithe hau ti ũgakunya mahiga no geka atĩa gakira tuwe ũgagĩeterera Ngai tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩgĩka. Ndĩmwĩtaga my brother. Ona ndarora arĩa angĩ akũrũ nĩ rangi ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkarega. Bwana asifiwe sana. No Jesu witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu na iromũtongoria. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũraririkana tũrĩ na mahoya ma o mweri, monthly prayers, na ithe ti Friday ĩrĩa ĩngĩ. Na thutha wa mahoya ma mweri nĩ tũgĩkoragwo na ũhoro ũcio wa kĩgoco. Nĩ tũgwĩkĩrĩra mũno ũhoro wa kĩgoco Pastor Irũngũ, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie na mũũhoere mũno nĩgetha ũrũgame ũrĩa roho wa Ngai egwathana. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega kũnyitagĩrĩra ministry ciothe iria irĩ thĩinĩ wa kanitha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ na program ya ciana ĩrathiĩ na mbere na arimũ a Sunday school ngwĩciria ciana nĩ irekereirio wega na haha gatagatĩ-inĩ twana tũkĩina he twana nyonaga tũkĩina wega mũno tũirĩtu tũmwana. Andũ acio nĩ andũ a Ngai mekwenda marorwo wega tondũ mũinĩre wao nĩ wa kũgocithia Ngai, nĩ wa gũtĩithia Ngai, ona korwo mathondekerwo kwaya yao na magacinda na kũdance haha rĩ. Ndagĩka ithũkũ makangenagia mũno kagoca gũkũ ta cũcũ wĩho. Kaigua wera Ngai nĩ thengiũ. Mwathani arogocwo. Ngai aromakũria na hithe ciana ici na ũtugi wa Ngai ũkinyĩrĩre ciana ici. Rũrũ nĩruo rũciaro rwa wĩra wa Ngai mahinda marĩa maroka. Ngai amarathime. Ũguo arimũ a Sunday school mũmenyere ciana icio mũno na ikarorwo wega mũno tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. O Saturday ira nĩ njũĩ mararĩ kuo no niĩ ndirarĩ kuo ira. Nĩ ndĩrarĩ na tũmaũndũ 1 2 3 no Saturday no ĩngĩ nĩ njũĩ nĩ ngagĩkorwo ndĩ kuo. Saturday ĩrĩa tũtarĩkoragwo twĩ kuo nĩ Saturday ĩrĩa tuoima monthly prayers. Nĩ ũndũ wa kesa kũrĩa na ndikũmeririkanaga. 44 twĩna kesa nĩo mweri 27 kwĩna kesa na ndikũririkana na nĩ thengiũ nĩ kũndirikania na nĩ wega no nĩ nguonaga arĩ wega ona Saturday twĩ monthly prayers. Saturday ya mũthenya ũcio ũrũmĩrĩire andũ matingĩhotanĩria kana tiguo tondũ wĩra ũcio no mũingĩ na no mũritũ na no inyuĩ mũroka gũtungata ciana no inyuĩ mũroka monthly prayers no inyuĩ batarĩte Sunday na wanga gũka Sunday nganegena tondũ Saturday gũtihothagwo hĩndĩ ya ciana gũtihothagwo. Rĩu niĩ ndĩrenda ũke Sunday rĩrĩa kũraho
niki andu a Ngai hau mutaranirira mwathani arogocwo githe ti wega kwiyenda okay so Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na nĩngenetio nĩ ũrĩa mũtirĩrĩire wĩra wa Ngai na ũrĩa mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na ndĩretĩkia Ngai witũ no ekũmũtwara kũraihu. Rũgamai na igũrũ angĩkorwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre angĩkorwo hena mũndũ ũrenda kũhonoka. Nĩ ndaririkanio nĩ pastor witũ Pastor Lucy, Ngai akũrathime na agwĩke wega, ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ũke nĩgetha tũhoe hamwe, tondũ nĩ wega kũnyitanĩra hamwe na kũnyitithania ngwatanĩro itũ na igũrũ rĩerũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo. Nĩ twĩnyitithanagia na ũhonokio tondũ tũrĩ aguo. Ũguo nawe ũgoka tũgakũingĩria ndundu-inĩ ya andũ arĩa maamũrwo na matherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega na Ngai witũ nĩ ahonokanagia. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ũka tũhoe hamwe. Ngwĩciria hatirĩ mũndũ twahingĩrĩria. Ugĩte nĩ ũrenda kũhonoka. Karibu. Tondũ nĩ harĩ mũndũ ugire nĩ arenda kũhonoka. Nĩ oke. Kana nĩ aricũkirwo hihi? Oka no egũtũkora. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Oka no egwĩka atĩa? No egũtũkora. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahonokagĩra thimũ-inĩ, ngamahoera thimũ-inĩ. Nĩ tũkũgĩa na mũthenya wanyu. Mũndũ wothe ehoire thimũ-inĩ. Ndigwĩciria kiumia nĩ gĩthiraga itahoire andũ 9, andũ 7, andũ 10, kiumia gĩtithiraga. Na ũngĩtara mweri ũmwe githĩ ti andũ aingĩ? Githĩ tiguo? Nĩ twarĩtie nao na ngoiga nĩ megũcokanĩrĩra nĩgetha tũgĩe na service yao ya kũmarathima officially, na nĩ njũĩ megũka gũkũ. Ihinda rĩu Ngai arĩkinyia na arĩtĩkĩria nĩ tũkũmeta na nĩ tũgũcemania nao. Ngai witũ amũrathime. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre niĩ ndigũkua gĩkuũ gĩa kwĩita ta Ahithofeli. Nĩ ngweterera Ngai na niĩ ndikũhĩngĩcithania kĩrĩra kĩa Ngai. Ndikũnyitanĩra na andũ arĩa maragarũra kĩrĩra kĩa Ngai. Ndikũnyitanĩra na andũ arĩa maragarũra kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha ndigathĩrĩrio matũhũhũ ma kwĩita. Ndikwĩyũraga niĩ, nĩ ngũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Tathiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega. Ũmwĩre nĩ waigua Ahithofeli nĩ eitire. Nĩ kwaga kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa maragarũra thirikari ĩrĩa yarĩ ya Daudi mahinda macio. Ndũkende kũgarũra thirikari ya kĩgongona. Ũkũhũrwo na matũhũhũ ma kwĩyũraga. Ahithofeli arĩ mũthĩnjĩri Ngai na arĩ ũũgĩ mũingĩ ma, no akĩnyitanĩra na andũ arĩa aganu, Ngai akĩmũhũra na matũhũhũ ma kwĩyũraga. Ngai arogũtigithũkania na ũru wothe. Ngai arogũtigithũkania na andũ othe ũru arĩa mendaga kũhagũra wĩra wa Ngai. Jehova arokũrathima. Mwĩre rĩngĩ Jehova arokũrathima. Mwĩre ndũgũkua na ndũkeita na gwaku gũtikeitwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũũrĩra Ngai. Ambarariai moko manyu mũmaroretie kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja,
mumere andũ a Ngai nĩ mwaigua kĩrĩra kĩa Ahithofeli, inyuĩ mũtikeyũraga, mũtikeita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na inyuĩ mũrũngĩrĩrie njĩra cia Ngai, mũtiga support waganu, mũtikanyitanĩre na arĩa maragarũra thirikari ya Ngai na arĩa marahũra kĩgongona kĩa Ngai, mũtikahũrwo na matũhũhũ ma kwĩyũraga. Jehova Ngai aromũrathima merei nĩ tũmwendete mũno. Na itanarĩkia itanoiga kĩrathimo kĩa mũico, Bwana asifiwe sana. Kwĩna wĩra mũrutĩku na wĩra ũrĩa tũrutĩte no tũhũthagĩra mbeca nyingĩ. Nĩ ngwendaga kĩrĩa wĩna kĩo mũhuko-inĩ waku ũndehere haha itanarĩkia, na ndũkanoge na ũndehere mbeca nyingĩ iria ũtigĩtie, tondũ ũtigĩtie mbeca nyingĩ. Kĩrĩa ndĩrenda kũgũra ngũtigĩra ndagũra ũmũthĩ itanoima gũkũ. Ha kĩrathimo nĩ njũĩ nĩ twetagĩrĩra mũno. Na inyuĩ kai mũndathime andũ a Ngai. Mũndathime na mbeca nyingĩ ta ici cia Njũgũna witũ. Njũgũna thikũ ici ũrutaga noti ya kĩrĩa. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Gũciaranĩrwo na andũ mena tũindo nĩ wega. Ĩkai haraka andũ a Ngai, nĩ ndĩrathiĩ na mbeca ici. Na arĩa megũikia thimũ-inĩ mũikie thimũ-inĩ na paybill namba-inĩ na ũke ũnyonie na ũmenye niĩ ndũraga balance. Mwangi Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndete ndwĩrĩgĩte kũndehera kanyamũ kuma Mũrang'a. Watũma thimũ-inĩ ũgoka ũkanyonia. Nĩ ngũmwĩra nĩkĩ ndĩrenda kũgũra gĩa kanitha, ti gĩakwa. Na ndoiga nĩ gĩa kanitha, niĩ nĩ gĩa kanitha. Nĩ gũthũrathũraga rĩrĩ gũkĩrathimwo ndĩ nyiki andũ a Ngai. Tũtirutage hamwe. Ĩni ũguo. Mĩrĩ nĩ ũndete mũno. Kwenda kũrathimwo mũno ndĩ nyiki, tondũ twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Ĩni mũkarutaga mbeca nyingĩ ũguo. Kama friend gaka nĩ goka onako sasa, na unipigie simu. Bwana asifiwe sana. Ũkahaha Pastor Lucy nĩgetha ũndarĩre mbeca ici ciaga kũigana, no mũkũruta rĩngĩ. Ndirenda nyingĩ, ndĩrenda 50. Sitaki pesa mingi. Ciakinya 50 ũnjĩre. Ona ti 50 ni 47, ciakwa nĩ cia maguta. To kanyamũ karĩa ndĩrenda ndigĩkagĩra magũrũ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Mũikare thĩ. Pesa icio cia mbeca cigane. Karabatara 47, 45, 47 nĩ nginya gwĩkĩra na maũndũ mothe. Na mbeca cia mũthuri ũyũ cia kũgĩrana. Arabu nĩ ndĩaga wega rĩrĩa ndoima na hau nja, nĩ ndĩaga wega ta mũthamaki. Tondũ ingĩkĩgwa ngĩruta wĩra wanyu gũtuĩke atĩ ndagũire nĩ tondũ wa kũhonoka. Kwanja nyambaga kũrĩa ngĩcoka kũgũra kĩrĩa mwandũma. Ndirĩ mũkĩgu ũguo, andũ mendaga gũthondeka. Na hakuongerera hakinya nĩ kuongerera ngeka atĩa? Tukongerera tu. Bwana asifiwe sana. Cigane kana ciage kũigana no tũkũgũra. Tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ na thutha ũyũ rĩ no mũkũrehe indo. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũthenya wa Monday prayers no tũgakorwo tũrĩ na anointing service, na no nyende mũno andũ makorwo meiguĩte mũno, na Ngai atũteithie mũthenya ũcio ũkinyanĩre na thayũ, na ũkinyanĩre na hinya wa Ngai, na gũkorwo gũtarĩ na burugo ciothe, gũkorwo gũtarĩ na ũru o wothe, na tũhoe mũno tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ mahinda ma ũru, tondũ mahinda ma ũru na itu rĩa ũru no rĩtũtungĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ mwaigua ũrĩa ndoiga kana njokere? Nĩ mwaigua? Ngai arokĩmũrathima. No gatũgĩtindaga tũkĩaria.
Ithe tũkũgweta tu nake Ngai agatũhingĩria ũndũ ũrĩa tũrenda. Ũguo Ngai amũrathime. Na ũru wothe ũthagathagĩtwo na mbara ciothe ithagathagĩtwo, magongona mothe maharĩrĩirio na marutĩtwo, Ngai nĩ ndamagĩra kĩene. Maũru mothe mathagathagĩtwo, mbara ciothe ithagathagĩtwo mweri wa 10, nĩ ndaciagĩra kĩene. Ruo ruothe rũharĩrĩirio nĩ ndarwagĩra kĩene. Ndahitha atumia aya, ndahitha athuri aya, ndahitha anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai nĩ tũgũkena watũgitĩra na watũmenyerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũgamai rĩu tũrĩkie. Ngwatanĩro ya ma atarĩ itheru, itũ na anabii na atũmwo a Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria Ngai ũire ruo, akĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru, ĩmuoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa turĩtie ndu gĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ aria nĩ kũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo, akwĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru, ĩmuoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, tigaga gũtuĩka ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie wega mũno, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo, na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru, ĩmuoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo, roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, ngoro nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo, na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru, ĩmuoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, tigaga gũtuĩka ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, wĩcirie wega mũno, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo, na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru, ĩmuoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ngwatanĩro ya ma atarĩ itheru, itũ na anabii na atũmwo a Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo, na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru, ĩmuoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ waria nĩ ekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo, akwĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru, ĩmuoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ngwatanĩro ya Thank you. Ndiranyita ũrĩa mũroiga. No arenda kũhonokwo na rĩu, ndagĩũke haha tũkĩhoe. Mũtikamũthinĩkanie mũrehe o haha. Nĩokĩo nayo na ngũbia ciake. Nĩokĩo nacio ciothe na iratũ. Bwana asifiwe sana. Ngai we wohoraga.
Ngai we ũgarũraga, Ngai we ũteithagia. Ndanengera na mũthuri ũyũ moko-inĩ maku. Ngai we ũhonokanagia. Ndathaithanĩrĩra mũthuri ũyũ ũmũhonokie. Ndamũtigithũkania na roho wothe wa ũrĩu. Ndamuohora roho-inĩ wothe wa njohi. Ndamutuangira macoki mothe ma ndaimono. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani. Cioho ciothe ohetwo nacio cio rĩu nĩ twamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Maroho ma kwĩrĩhĩria twamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndarutũrũra roho wothe mũũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. Ndarutũrũra roho wothe wa Saitani ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Ũyũ nĩ ndamuohora. Gũtiramakania ũrĩte kĩgĩake. Gũtiramakania arutĩirwo magongona marĩkũ. Githĩ ndarĩ nyũmba-inĩ ya ithe. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake. Ndamũtigithũkania na rĩĩtwa rĩrĩa atuĩtwo. Ndatheria rĩĩtwa rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Na kũrĩa rĩikĩtio na kũrĩa rĩoheirwo. Nĩ ndarĩohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Nyambroti, ndiye sote watu meno, itiagũgũteithia. Ndiagũteithia. Warĩhia kuroti. Hihi warĩhia. Wĩra supermarket itiagũteithia. Duka nene mũno kwaja kũrĩa. Itiagũteithia. Abatirie maruga abatigane na waleti. Abatigane na waleti. Turie maru. Ndukamake. Ithe nduoka na watũkora. Ithuĩ tũtiuma njohi-inĩ, ithuĩ tuma kanitha-inĩ. No woka nĩ tondũ wa Ngai witũ. Kei tũhoe. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. We ũikaragĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndarĩeria Mwangi ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndohora Mwangi. Ndamuohora kĩoho-inĩ. Ndamuohora kĩoho-inĩ kĩa ũrĩu na njohi. Ndamuohora kĩoho-inĩ kĩa njohi. Ndamuohora kĩoho-inĩ kĩa ũrĩu wa mũthemba wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Saitani wĩra waku nĩ mũthiru. Saitani wĩra waku nĩ wathira. Twaiga Mwangi nĩ muohore. Twaiga Mwangi nĩ muohore. Twaiga Mwangi nĩ muohore. Twaiga Mwangi nĩ muohore. Twaigĩrĩria maroho ma kuma kusimu. Twaigĩrĩria roho wa ũrĩu. Ndohora mũthuri ũyũ. Ndohora mũthuri ũyũ. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mathĩna marĩa wĩnamo Mwangi nĩ mathira. Coka harĩa nĩ tũkwaria nawe rĩta. Ngwatanĩro ya ma atarĩ itheru itũ na nabii na tũmwo a Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo ireruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itheru nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetwo nĩ muoyo weka atĩa? Wetwo nĩ muoyo weka atĩa? Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie rĩu ũmwĩre Ngai nĩ akuohora.
Ngai nĩ akũririkana. Jehova arokũrathima. Mwĩre rĩngĩ Jehova arokũrathima. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa ũkũnyuo na mũgate ũrĩa ũkũrĩo. Ndaũgarũra na ndaũtua ngwatanĩro ya thakame ya Gatũrũme. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagĩra.